Ni mihango ya uheani wa title deeds makiria girigere mwena wa Leshuta thiinii wa kaunti ya Narok, mihango ĩrĩa ĩratongorio ni minister wa migunda Farida Karooney. Hindi ya mihango ĩno Ngavana wa kaunti-ini Samuel Ole Tunai nĩaronanirie kwaga kũiganĩra na ũrĩa migunda ya muingi ĩkoretwo ĩkĩhahamwo na ũhũri athuri thiinii wa kaunti ĩyo makoretwo makĩendia migunda hatarĩ na ũiguithanio wothe na atumia ao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie famĩlĩ nyingĩ kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa. Some of our people have been selling land without reason, with no reason, without consulting their families. And this has actually become one way in which poverty has been increasing. Because when you sell land, that is one way of bringing poverty to the communities, and especially to the women. Tunai augete kaingĩ athuri aya makoretwo makinyitana na atumia angĩ na makahenania nĩ atumia ao kwendia migunda, makiuga no mũhaka title iria igũkorwo ikiheanwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo ciandĩkagwo mũthuri na mũtumia nĩguo kũgitĩra atumia kumana na maũndũ ta maya. We have asked our local members of parliament to go and legislate in the National Assembly and provide a law that will also add the name of the wives, to the wife or the wife to the title, to the title deed, because that way the man will not go and sell land without, consulting. Mĩario yake nĩ kĩndĩrĩtwo nĩ minister wa migunda Farida Karooney ũrĩa ũrĩtie arĩa marahirwo title deeds matigĩrĩre matinendia migunda yao nĩguo arĩa magoka matukũ-inĩ ma thutha-inĩ makona gwa gũikara. Kuna mikutano itapangwa ya kaunti mzima ili kujadili. Mĩario ya Atongoria yayũkĩte ũrĩrĩ ambunge kuma kaunti ya Narok na kaunti ya Kajiado mendekithĩtie gũthondekwo kwa watho ũrĩa ũretigagĩrĩra maratathi mothe ma migunda nĩ mandĩkwo rĩtwa rĩa mũthuri na mũtumia nĩguo kũhukia ciĩko ta ici.